want we go sacred ballot? Raise your hand. Thikũ ĩmwe thutha wa kũhagũrwo kuma kamĩtĩ-inĩ inya cia mbunge kũhĩtũkĩra mũtaratara wa kwaga mwĩhoko nao, ambunge Alfred Ketel, James Gakuya, ciira-ini na Kagogo Bowen niyerekeirio igoti-ini umuthi makienda undu ucio guteanĩrio. Honorable members, I stand with standing orders. Alfred Ketel arahagũrirwo ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ, ciira-ini ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrĩmi, James Gakuya ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũmemerekia na Kagogo Bowen ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. As at now, the ex-parte applicants still remain leaders of their various departmental committees until elections are organized by the liaison committee. So the best and probable order from this honorable court would be a stay in the interim of any further elections, pending all this particular, the hearing of each and every other pleading that is before you. Anaya makienda Mucirithani George Odunga kurugamia kwa ihinda gutafanio gwa ithurano njerũ cia kamĩtĩ icio mathenya-inĩ marĩa matigĩte. Guko naguo mwena wa kiama kia Jubilee ũkĩenda ciira ũcio guteanĩrio nĩ kĩrĩa maugĩte wagĩrĩire na gũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio ya ciama. In the first place, the ex-parte applicant is wrongfully before this court. Then, my lord, we should discharge that application ab initio. Today, we should take it at the first opportunity. Mweri-inĩ mũhĩtũku wa Dithemba anaya nĩ mathitangire kiama kia Jubilee thutha wa kũhamũrithio kuma kamĩtĩ-inĩ icio rita rĩa mbere na igoti inene rĩgĩteanĩrio ũndũ ũcio kwa ihinda. Ciira ũyũ rĩu ũgathikĩrĩrio tarĩki 6 mweri-inĩ ũkĩte. What is the harm if I don't grant a stay? The harm is, as the respondents have already exhibited, they can conduct these elections as soon as tomorrow. They are not willing and able to respect the dignity and authority of this honorable court. So look, they can conduct even 10 elections. That doesn't matter. If at the end of the day I agree with you that you are right, everything falls apart. I want to declare my stand. Muthenya wa ira gĩcanjamano kĩrĩa yumĩrĩire kamĩtĩ-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ na ĩrĩa ya ũrĩmi, ĩrĩa mũtaratara wa kũhagũra Alfred Ketel na ciira-ini ĩratemanĩirio kamĩtĩ-inĩ icio. That some members here were advised to say, wait, some members here were saying, you are out of order, you are a heckler. He's not an elected member, you're wasting my time. We are not going to vote. And you have been such as I know you. You have been such as you. You look at your body language. The clerk, can you look at the body language? You have instructions and we'll kick you out of here. James Gakuya na Kagogo Bowen marehererie turi-inĩ ciao mbere ya mũtaratara wa kũmahagũra kũhĩtũkio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.